ngakũnyita ũgeni na ngakũgeithia mathaa-inĩ maya tũkorwo tũgĩthoma hamwe Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ. Ngwĩraga ũngĩkaigua nĩ ndogora ndũkae kũnduĩra cira, niĩ ti niĩ ngoragwo njũĩ Gĩkũyũ gĩothe. Gĩkũyũ gĩothe kĩũĩkaine nĩ ithe Kĩgotho Gĩkũyũ, ũcio nĩwe ũĩ Gĩkũyũ gĩothe tondũ nĩ athomithĩtio nĩ Ngai na nĩkĩo etagwo Gĩkũyũ. Niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ kĩnini mũno. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩthoma ũhoro wĩgiĩ mĩhĩrĩga. Mĩhĩrĩga ĩkoragwo ĩrĩ 10 thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Nĩ tũrĩ Anjirũ, nĩ tũrĩ Ambũi, Acera, gũthiĩ ũguo nginya mũhĩrĩga wa 10 nĩguo ũĩkaine ta Wamũyũ na Aicaka-Mũyũ. Mũndũ amenyaga nĩ wa mũhĩrĩga wake atĩa? Mũndũ aheagwo mũhĩrĩga nĩ ithe. Ithe wa mũndũ, angĩkorwo ithe wa mũndũ nĩ Mũnjirũ, we wĩ Mũnjirũ. Na angĩkorwo mamu wanyu kũu ahika, aimĩte kwa Ambũi agoka akahika kwa Anjirũ, mamu wanyu atuĩkaga Mũnjirũ. Na therie njuge atĩ nĩ ndahũthĩra kiugo kĩũru kuuga mami wanyu. Ũmũthĩ nyendaga twarie Gĩkũyũ, na kiugo mami nĩ kiugo gĩa Gĩthũngũ. Kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũhũthĩka nĩ kiugo maitũ, kana baba, kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũhũthĩka nĩ kiugo awa. Koguo awa kana thoguo na Gĩkũyũ kĩega, ũcio nĩwe ũkũheaga mũhĩrĩga. Kũngĩkorwo ihu rĩa mwana nĩ rĩa riko, akorwo mamu wao ndahikĩte, mwana ũcio atuĩkaga wa mũhĩrĩga wa gukawe na aheagwo mũhĩrĩga nĩ gukawe kũrĩa nyina aciarĩtwo. Ũmũthĩ nĩguo twendaga tũmenye na tũmenye tũrĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ. Koguo we rĩ, wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Wĩ Mũnjirũ, wĩ Mũmbũi, wĩ Mũicaka-Mũyũ, wĩ Mũcera? Kiugo kĩu ngwĩciria ũmũthĩ nĩ wamenya wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ithaku oro ũndũ ũmwe na mbarĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nani, no thiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share nĩgetha tũthome twĩ hamwe na ũrie kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmenya. Thank you.